Kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha Profesa Wamehemehe, harĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene na nĩ ngatho nĩ arĩa mathiĩ na mbere gũ subscribe, ũhoro ũcio wa gũ comment ona kũ like ona gũ share, nĩ tũrauga nĩ ngatho. Ũhoro mũnene ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthee Kiengei na nĩ atuĩkire mũhunjia mwaka na mĩeri igana ũna mĩthiru, na akoragwo agĩtungata na kanitha wa AIPCA Gatũndũ Cathedral. Rĩu nĩ mũndũ ũrakarĩte mũno. Nĩkĩĩ kĩarakaria Pastor Ben? Thikĩrĩria haha. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben rĩu nĩ akoretwo andĩkĩirwo marũa na agĩkorwo akĩhũrwo transfer kanitha-inĩ ũrĩa tũtamenyete nĩ ũrĩkũ. No mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben ndakenetio nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ aronekanire akĩra ashirika ake atĩ nĩ agũkorwo akĩ appeal ithama rĩu rĩake, tondũ we ndeharĩirie mena mũtumia wake gũkorwo magĩtiga andũ a Gatũndũ. Arakiuga ena wĩra mũingĩ ambĩtie na no mũhaka aũrĩkie. Ũhoro ũcio wa gwĩkĩra kambũro, ũhoro ũcio wa kwenja maĩ nĩ mamwe ma marĩa arakiuga no mũhaka aheo ihinda ambe arĩkie. Ũcio nĩ ũhoro mũnene kuma kũrĩa Gatũndũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtũthikĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Profesa Wamehemehe.